Mwamukeri magongo na mandwairo. Atere. Tare kule ate bidii hizi. Ayo tulikula kitambo sana. Na gutire kindu gikoretwo riu kina hinya. Tohoro ucio tondu uhoro ucio ni turau discuss over the weekend. Yes. Tohoro ucio wa guthomithia ciana. Uhoro ucio ni urituhite muno makiria. Na urakirituhira aciaria this time. Proud Yes. No akoraga ati mwana darari recognize muciari eta mwarimu. Yes. Ara recognize muciari eke. Muciari. Thiru kuona. Riu ni hakigite na thina ucio munene muno tondu naho ona aciari ona aria mangikorwo riu ati ni magithomete magathoma nginya nyamu iria cietagwo periodic table no amenya riu kwina ciana igucoka cigike form 4 no aikorwo ati ni wega guikagia maitho mabuku-ini ma mwana nigetha ukona akiria marathoma iu akimenya akani akiwe nyamu iyo itagwo periodic table he mundu ndaiguite akimicokera yothe etagwo ati ora wari speaker kuria Laikipia oriko muthuri wari speaker azokire akagituika ki mujumbe agituika MP agituika MP ucio ndaiguite agicokera periodic table kuma etagwo Mariro ona Mariro ndana muigua agicokera nyamu iyo na orokora ndoige ni barari turari horo wake turari horo wa periodic table arogarithimu arogutemo akegura saibo onoraria orathie mwana agakuria kuria atiriri ekegwire ni tha ici ri tondu ndikiri nacio hau ri ni wiru cio ndatigire nyina guthomithia ni ucio ni horo ndatigire nyina tondu riu tugucoka tuhitanie nao tuhu mamene tuhu mahure mamene tuhu ona ndakumahura mekumene tuhu na hau no mekuria raicira atiriri ithe ni ng'ombe na handu hoguo ri reke mamenye nyina niwe iyo we matire menyaga we urugamirire ha okira makure okamatuma kwe nyina reke kwire ni hararitoha muno especially na ciana ici riu kaiguaga ati mwana form 1 kana form 2 ona reme standard 6 na 7 kugatagati-ini ni tondu matingigikira oro hatari na kindu kirathomo no nginya hakorwo hena kindu kirathomo na we wathomire ibuku riria Mr. Kamau na riu niguo kira mabuku mangi na ingi cietagwo read with us ni mo we wathomire na kabuku gake kari ka mathabu gakoragwo na kahi okorwo wi standard 2 gakorwo gakinyite ka step hau gatu kene tu mabuku kahi gakirite kinyatha na ciana ithoma na mibuto kau niko we wathomire ogoko kioria ni mwana Nena kukagira riri na maundu macio ndimonaga ona riu namba ile let me tell you ni tugiyekaga muno rira twithira ona ngweci Ngai twacoka kuri we ri Ngai agaturora gwo agatheka tugithie gwa Saitani akarigwo kari kiru kiurira andu aya tondu tariu hekata he kindu gitagwo riri ukoraga ithabu riandikitwo atiriri ni ithabu riandikitwo atireke gwandikire na haha ni riu horo rituhagira mugwanja manyita utaranirie na kenda o minus inya o minus inya o divide by 2 o horithanie maita by 4 yes nwanyita riweri taruo ko ni tani ri akiri kunyita mugwanja na kenda ukanyita ugatarania ukona ni 16 uka minus 4 yes igoka ki 12 uka divide by 2 igoka ithathatu ukahorithania maita by 4 igoka 24 wakinya he mwarimu wakwira ni ukwite Obatara gutumira kindu gitagwo body mass ogukuthira body mass na wonanie hau ni kiweka wandika hau wonanie njira iria weka nigetha wone anja yaku uri uhoro haha riu ni horehagira thina tondu riu ithuĩ ni tuhitukite handu ariku undu no hotekanire ndi mwarimu we mwene tondu nginya mwana we mwene ko mwana niwe uhoro wa body mass ri mwana ako ni body mass acoke we mwene o mwana ucio akugerie akwire mwikire ithabu riri manyita ni agukira tondu we wi muciari muru ni agukira no ni amenya wi ng'ombe igoro ria ukorwo wi muciari utikiria kia mathabu agakuria utikiria na kama agakuria or by the let me tell you one thing nginya na andu aria thomu muno wale ambao wamesoma ndui uthomeire wathomeire a certain field kuni kwa warorire koguo maundu maingi muno mariganiire tondu tari ndi muthuri murata kwa witagwo kuria na kuria ni mundu muthomu muno no athomeire uhoro wa ng'ombe no anyita kata muthuri ucio ngiko murehere mathabuta maya ri ithabuta riri ngitiguo ni sawa ekuriko onire kwa ni Saimo ria wathomeire uhoro wa umemerekia no anyita
anyita no agekora hau no mwana uyu tukirikania nake ri mwana no ariuga ngoro-ini yake ariuga wi ng'ombe aciari ngini magwita mutego-ini uyu muno aciari rekei tugerie gwika atiri ikweheria ho kweheria ihinda-ini riri ti wega mwana aku akira gwe gwathekage na hau tondu ona iciuria ingi taru ciana uigwa ciana taru oko ni ta ciara iri ugakora kana by the way na ni kana kanini tugege standard 1 kana 2 ukaigwa gakuria ati dad who was swallowed by a big fish rongo ka rari kana we ako gathomire nginya Sunday rigathomete nginya Sunday school he mundu wameretio ni kiunguyu we ugakira ukona ukona atiri ucio ndaikorwe Musa hakirizie kwikagieka muno ti Samson kwamba kuyuria atiri Musa ni kiekaga iria ire ona kana kwamera irio kandi kwamera irio nuhure nu akwire atia ogaima hau ogahe Judas okona atiri hatire handu Biblia yandikite atiri ati Judas agikunyanira Jesu ri ari hakuhi na iria itondu akihakire hakuhi na iria no ngiwe ati ni ameririo ugacoka ri ukaharuruka ugoka Jona ukaririkana atiri Jona ri ukigwa na Simon akata makiaria ri maugaga atiri ari iria-ini we na nikiekaga hihi ngati wabatithirie Jesu nikiekaga iria-ini so ni mari iria-ini ekaga atia we na king'ang'ire na thamaki anyita oho ri yo hau riu hau ni mundu uikaraga na thwiti ukakareka no gwe niguo corruption yambirie Kenya ukanengera mwana thwiti ukamurathia onure na ate karatathi na auja hindi ukaguthukira nyina ukamuria ati who was swallowed by a big fish ukigwa kwira Jona gana gagiuka ri wakera atiriri ati ebu niulize hiyo swali tena who was swallowed by a big fish ukaiga Jona right or wrong akwira right gwire no nginya tugerie muno kweheria maundu-ini macio okoro mwana standard 5 guthie na iguru ri na nduramenya kuma standard 5 kwi maundu maingi muno mareka nginya metagwo ma social ethics na nduiri we jiodoe especially as a man yes tondu ni ugutwika embarrassed muno gugiconoka muno tondu maundu uria maria meka thiku ici na githomo kiria kihoti kiria we wari nakio kiria wathomire ithu twi maundu maingi muno twarugirio tondu ona andu hindi oni mona andu muthungu akorirwa rehe githomo riu maundu maingi maria ndagututhomithia ndatuthomithie tondu tutianyita okiria tuhitukitie nigetha ndugacokera kirathi ndugacokera kirathi nigetha ukinyie umeiti orugo thie secondary ndigithikira ciana ciakwa cinyone ndi ng'ombe hau mwana arage kuguthukira enda guthukira muthenya ungi aranjuria nyamu ati ng'ombe ciathie rũĩ-inĩ ri nyamu no cikagirirwo maĩ ri itagwo atia aciathie rũĩ-inĩ ciathie rũĩ-inĩ we ugamba ugeka mathabu ukona ng'ombe ya mbeceni ndiri handu ona iri yakorwo gukwiriria rũĩ mamwe byo turi jamitahire maĩ na mutungi na ndio yamuragire akuria itagwo atia hau inyuagira maĩ erigwa arakuria na ni by the way okuga basin no ndio ene gutest ya gutest ni amenya ti basin ndio na ni aramenya wamwira basin yakora basin ya kuhurira nguo anyita akuria ya ng'ombe inyuagira maĩ bas mwana ucio mukaremano na agikoma akamenya we ng'ombe we just another cow iguru ya ukoro wi muciari wi ng'ombe githomo kiria marathoma kwanja ri ere tukuhurira mundu kamusene kanini tweti korwe guthikiriria kau niko waconuraga mundu ti andu othe makoma ria guruki aza ario kaundu by the way we ungeigua we ukaigua na andu we waturanira 1+1 ri ukona ni iroka 11 wega niguo tiguo ciarugamana no kona
tugage ati no mucene nenda wathikiriria brother ona ale mucene wathikiriria we ni ugutua itua ni hau kidogo yes ugatua itua kamenya ati kamucene kau ni kega kana no ndikarumire kana igugetikia kandi gugetikia yes no gukiri na utacio marakiaria uhoro wao ni mundu gwitwo John Matthew mundu wehitire na kiuga gwaku no nginya ukaharagana no nginya mugatigana na mutumia ucio uhikitie yes na ndocio mathiete by the way makunderete manyihite tene niguo mari aingi na matagerie taru muikarania na nyina wa ngari no riu thiko ici cia thina naguo uhurite andu othe mundu arakiro gwa kona ona thaa cia gutinda giciria uhoro wa gwaku ndari like icio no ezirie uhoro uria ngithondeka mbeca ndi ndo guthondeka mbia uria angi emancipate we mwene yes thiru kuona riu ni heukienda ringi na ringi no muthikiririe ni njugaga ti horu waigua hata kuigua kiundu by the way muigue kiundu okona gatari mucetho no kiuga gatari mucene ni itua rigakorwo riri aku we ni wogutua itua we gatua itua akiri kiundu by the way ukiuga ka mundu kagwetoro uguo na weciria ati ni guceneneka ugicoka kuigua yes ai tamakorona niguo ni horo ama urari horo ama orona niguo ilima kogori ati ani gyo ikiro gwa tiuga gete wa Kristo we ndwenda gohoro wa andu uceneneka nikuo kuru mucene ti muru niwe tuthomithia andu aitu wathikiriria mucene atiriri uceneneka ri iyo niyo the evil yes wanyita no kiria ri guceneneka nikuo problem guthikiriria ri yes there is no problem kogori mundu ria muru ni uraceneneka no we kiro aigwa ni mucene kogo etu na mama ona gukiri mucene ungikora ko very entertaining mundu uthikagiririo kiuragia alafu very entertaining mundu agirite ugo na note matuhu neto ithari na kuria iri neto ithari keguni uceneneka tu mundu agakira ringi na thina wa mucene kana kire gituma mucene utuike mucene ri ni kuingi ni kuihuria mathenya ndika no amenya uguo kuihuria mathenya ri niguo gituma mucene utuike mucene na on top of that mucene no nginya ukorwo na tumaheni hatunini nigetha ugie cama koguo mathenya maya waraiyuria ndukaiurie na ndeto cia ma cinirira mundu no nginya cinirire hau ugacinirira ugekira gacumbe kidogo yes riwe ndio itagwo the art of mucene yes ruma mogari kati weyo ni weyo uceneneka ruma ndeto itari na kuria iri na kwa andu by the way gukiri mundu ukora atari na gukuguo ringi wakora mundu by the way okira okira wega by the way 530 thiru kuona akaruta tumaira twake hau uguo ekiuge guthe kindu thaa imwe na nuthu ri no haria ri egatuka-ini ka mutumia murata maikarite hau haria bara-ini wega yakora njiguire ta njiguire mbura ndinamenyaga kana ni mbuka na ni ngui kugire na gwakata ona ngoka gwiciragia we no iguite riwe no mukwendereirie no nie by the way ni hakwa ri tondu ni miakera jikarite thino ni njui the difference ya ngui igikoga na mbu no ngui ni kugire to uria ngui ringi by the way ni jugaga mbu no ni ndathikiriria gatondu ni njukirire na ndokiria ithe wa John athikiririe we njira ndanaigua ndui ndari matumega alicoka rä u gä kä gacumbä ndå kwä må ndå kåhea mucene må boeku ndeto ikambä no ndäreciria ndeto kä rä a kiumire kå u ä yo nä mbu tondå he må thenya niä ndäronire må tumia å cio ahiå te athiä ta må guä aikagia makinya baithe wä athiä takä gä coka ngä ona må rå me aumä ra gå cåthia ngä tinä nä ndonire må rå me tondå må rå me ndä kä må ä ngä ona acåthia å guo ngimenya nä kwä hu gwä ciria mbarä matirä maranina no kono yo magå twarithagia na mbere na ngä igua rä njiguaga nä tondå atä nä anyitire må rå me nä anyitire må rå me ndakä må nyitire na mä indire yakwa nyina wo rä wacirå mä indire heagwo rå tha sandä manyuaga harä a seniti Amazing. Anaiba. Ndio no wakunyaira muka akimukorereria. Andu ega thurika ne karoro muno na ke kanyita ne koruka ko kahanda magi. Ne bara. Mo bara. Amunyita njiguaga ati amunyita.
Amatigira makirwa na muireti wa wira. Yagioka muci. Senese nayo kagwe na zamozo wako thikiriria. Ona yo ko ukita kugura ri. Ngomba kurugama. Wa mageithia ri. We ndo ithiro kwa guthikiriria. Akiri mucene very entertaining. Uthikiriria ukaigua ati hega thuri karanyithetwo gitandi. Yes. Na kanyuaga na ireti wa wira. Karacoka kaino karathie bara. Ndaigwira mona na gatha inya. Taro mwire tu tene kora kwa heto rutha nginya thinacara agukora cokete by 6 hwaini akorwa mucie riwa amanyitire kindu tha thita niguo amanyitire ona matiakoretwo marikania riwa te marikania ki ugathikiriria au uria kurikia Uthikiriria riu. Now by the way, let me tell you one thing. We no wecire mutumia ucio riki niguceneneka araceneneka. No, if you go deeper. Yes. No gakora gathuri kau nima. Kari kanyite. Maticeneneka goro ugu ati ndeto cia muhutiko. Ati kauma kanini. He kauma makoragwo nako. Kiria mekaga ni kuimbiriria maibagiriria muno. Tondu ni ukoraga mucene uri ukwagwo guthira na ndagika 4 ri. Wathira na mathaa 4. Ne kumbiriro na kuyorererwo kucinererwo kumbiriro ikiruka muthemba riu tocio riu hori no ukoraga ati hena ga truth thiini wa horo ucio eni agithukaga mundu ugu agithua ukaigua mamugeithia eitha waka mau ndire na uru ni mwahorera tutire na uru ndani ndauga nyambe nginya na haha ngethere ng'ombe tumahuti na ithuĩ tuthikĩrĩirie heho haha Gwire. We muthuri cene arathua. Akahituka. Akihura kona ri. Ukaigua igate. Na Ngai ni mwega. Ati ucio ni ithe wa Kamau athie gutuira mahuti. Ni ngombe athie gutuira. Andu endu amukorire guku hindi ria turana Nairobi. Kawaicire ya kuguru kuu ne wecia ni kune kataine kiria gitonya irima. Aca. Ai. Kou ahurirwo na nyamu ira itagwo kurumba. Ni waiga kurumba. Hori uria mararia nake ri ni nyina wa Silvia mwana uria ngo wagatuka na haroka mundu by the way akendia magathie na mbere makamba go pose makako inya alogamete na kiose kineja agere ke agua atiriri agira kaiga atiriri era unie ngotora juga guikario kendio gathondeka mbia na nie mburi no cinjetereire wala kanya mbedi gatwire mburi le kuonana acoka akamberia rugano rungi ningi akamuia thiete agenda guthie ndwi aima na cuka ndwi riu no nginya ambe ohore cuka riu nigetha wohe wega tondu riu wa guthie ndwi ni uria magithekete hau ri na uria makenete ri na nda kurugaruga gikurukaga ni undu wa gutheka ri ndwi no hokire akaurumia wega akiurumia wega hakahituka mundu wa nduthi anyita akuite mutumia amuinukitie uguo andu a boda boda akambiriria ukaigua igatiri ocio ni gathoni kaya kuone nduthi tani kuma akambe kuinuka mucie mundu akakuone nduthi Okandigane nacio mundu mbia ni ciake gwire no wathikiriria ri ungithikathikariria kiria mekaga ri ni hakoragwo na kauma kanini o kadogo tu kanini yes no riu kungireke guteithie ngwire kuibaimbererio gwikira ciugo ciake gucinererwo gacumbe kidogo kabiribiri kidogo no mundu ahitukire hau aku akore munabii akiuma gwaku munabii ukurehete ndumiriri ya Ngai ndumiriri njaga piu ya guthondekera maica ukaigua maruga mare guigua atiri ni ri itura ndiamenya na tuguikara ni riambitie kurehwa nabii na muragie burera agakura niki agwire mambiriria hau ali nduka nyanya etagwo wa mariboti mundu abo guthii gukwera mariboti ona agicoka mucii ningi riu kwenja kiria ngindakaragia piu ni andu meho macenendekaga
taruga korwo we kata mucene waku mundu uri otwaragira ndi nyina wa ngari na hindo no mwambia thaa cigana mwaingira uririri thaa 5:30 ri kana thaa 5 ri we uri tiga kwaria kira waigua ni angorota yari ari kira ora mutina hoya asa ona ukiheaga nginya ukiinuka ona ngirora muhuri thimu kumwira guaga tiriri ruga tene umuthe ndeto cio haha uguo moko-ini ndaigua ta ikunjuraga kinya uguo njuke nyambendie nake akamwira wigua nake amwira ati kai iyoha ona wena ukuhurira ithuĩ ũrĩa twatinda gũkũ no Ngai ũĩ Saka Iyoha ndĩ haha ngwetereire nacio andũ acio inyuĩ mũgĩte atumia anyu mukirehana iguru acio matirehanaga iguru nduri matina ndeka cia kwaria maundu mao ona ti oguo makoragwo na a common denominator we kira kigithoma mure manu na nyina wa ngariri ni gukorwo mutari na a common denominator common denominator ni githu agiciririkana ira totho bakure mathabu-ini riu mugikorwo na common denominator ri iyo niwe muturagia mutingiteana mutirenaganagia atiriri muranengenania na mombite kwaria ndeto cia andu kandu maria ndeto cia andu makanegena na mwabagiria guthondeka mĩciĩ ni mĩciĩ mwathondeka mĩciĩ yao kamuceneko ndikoru ona ria twina guku guo tiga ni kiria murimu wa kuhingire ri ithuĩ twakĩigua maundu tukamaka ugathii handu ugaikara ena atumia atatu na mundu rumwe metha-ini ona atumia ni matigire kubatarania mithako-ini iyo arume aria twinao ri atumia ni kando atumia ni kando ithuĩ ũkaigua mũndũ ĩno yabu ndenjaga nderu rĩu akĩroka iga nĩ mandenjaga kaigua atĩ ndoya ikũrũkire Mombatha agĩthiĩ agĩcemania na mũndigo mũndigo ũcio nĩwe wamwĩrire ndakanenje nderu icio atĩ no kĩrathimo gĩake gĩkoragwo ngĩona ndenjaga akĩrwo ũguo rĩ mari na murata wako witagwo Mwangi wa Maturera nwe mari nake na Mwangi wa Maturera no andahire ndeto iriku ndeto icio mundigo nwe werire abu muthenya uria ukenja icio nderu we kiru kia mbere ukarara thiini riu ona gutiri mwitithiri magu acha na ni amwirie akimwira hinya wake wiha hau we nderu-ini akimwete ukaigua kwa athi tani uregeria kumuhutia nderu icio wone ndetikagira tigwetekera wone Ndera gode omwithire u